Mafururi maria mena nja guku Kenya na kurera Kenya kumagiciia mwana kiyo ni mutari umakoinga arabu no na atiri akorirwa na makajaro ta hamwe na mundu aya mwaki ero kamagira mulika wetako karo mulika wa gubanga wira aya atiri karo Well, menyo ro gutindania na ni umuthi. Kuringana uri ndona ri. Nigu gwithema muno. No ni kireta mandu amire rwimbo ri. Uguo mwanjia kunjorota ri ni ndamaka. Tondu mungi njorota inyuothe ri. Ngukorwo ndi mwena uriku. Tabai mucunge muhera muge yuma example. Eyo mwerereri wa Inoro TV tabarira ya rurumuka. Yes. Eyo yuma o example. Yes. Ya te muthuri uyo atora kwa wainga. Yuma example. Muthuri uyo yuma example ate muthuri toyo agetora kwa yes karo tarora haria Jamal heka undu arenda gukuya hau uguo tarora Jamal heke guthomera ndu meciga nona iya ndu guku maratuma nenda-ini citu ciothe ngwirire umuthi niku arahura gikorino ni thengio muno tondu utirika kugoca uguo na timu ino yaku ri he mundu ngurete ugite those fine young men please tigo masai wera mundu kidogo raini akenderaga wewe iyo raini heka undu ina heka undu ukaga soka koni kayito no akimete gurete those fine young men are praising the way I have loved them hello gita ko Maura wa Gunia akauga what a praise let those akorino be coming now and then oh yes mwetekera horocio twetekera ni mwawikira nitowikira mukonde wekira mukonde asante atiriri kuringana ugo ndona ni murithi mutuiye show ino muraika wa green ni ule banga wira ucio kuri andu maratwirira me kuria Kitale magatwira makanjira atiriri wow what a praise ni tugocage ugo hingo ciothe John Murani akauga well represented nikiwa Kakamega mundu ungi Shiko Irogo akauga Muranga kuria Kanyenya-ine me tuned in muno watching from Kiambu DJ Covenant kama hawa vijana wana praise hivyo wakiwa kwa studio kanisa yao je kanitha weko kanitha we Jiro ka Gundo Road farafara itago ya Makama Hardware hau niho kanitha witu uri na ni gwa katurakira Ngai kanitha wa andu ya andu ngiri imwe good koguo tutie twarikia but we are trusting God nitukurikia Mato wa Kikuyu akuga pamoja sana asante ngeithiria muraika karo wago panga wira tufanga wira we na ukimenye uyu muthi no turinywa cai panga wira ucio na nginya apostle atherie hau ni wira uri kwa bangaga ni wothe mawira ni maikira mawira ni maikira ndambia kwirwo ni ngugura cai no ndagathi gwa kabara asa yo tigira thirikari manyora ndugata cia Ngai kuhura ndugata cia Ngai hura tondu rukiringe riu ni tokiria Jesu hendiria ahunirie andu 5,000 oire thamaki thano na tumigate koguo riu ni tungithi haria mukawa njitie cai gikombe kimwe ri na mandathi meriri apostle aringe kiama Ngai kuwagia thayu cai kurote kega irite nuye kiria tiriri oire mugate na thamaki akiuga ni thengi fata ni koro yo nitukumira thuthi thamaki na mugate uke ekethi ndumirire nyone andu aingi ni muno ni matuma ndumiri muno Veronica Njeri akauga mbona si waoni live
Atiriri ta muthereria raini iyo tondu twi live TV-ini. Twi live TV-ini ito ya Inoro TV na ku ni kuturi live. Na angikorwo ndaratuona TV-ini yake ri athie kindu gitagwo Citizen Digital. Very nice. Citizen Digital ni app iria ungi download thimu-ini yaku. Haria wathi ukamiona ni Citizen Digital. Kiria giothe kirathi na mbere guku ni ukorwo ugikiona. Ukorwo wina iPhone, ukorwo wina icingi cia kawaida. Ni agi ni ya kawaida. Very true. Riu ndiramenya cege imwe no riku. iPhone no yo thimu. Auga atia? No kugweta ndiragweta. Ndio agupanga wira. Adora mena gadgets. Asante. Shirwan. Yes. Shiga no na mwira. Dr. Kamau Alanet akuingirite tene muno akujirite Asha number 1 ako in doing ushering kama kawaida na njira ndatigia hanini nyumwo ni roho na no nginya ngikwira ndina kiheo giaku kiria ndiranengeranirwo ni Dr. Kamau. Kuma kuria gitare. To ni twakirikuo Sunday ni ndero ngugithia muno ni good morning ni Uncle Kin wa makeup. Alauga good morning shi salimia Apostle sana mwambie yeye unibariki sana watching from home. Agaithio ni Uncle Kin ndagitheka muno uyu wa makeup ni sawa twero atiriri we are overrunning tugikirwo we are overrunning ri ni kuhuthira mathaa ma gathoreki ni ndua mathaa ma gathoreki haririe rwimbo rwa gathoreki tumatonye na ruo gathoreki aria Shirwan egutwirira tuingire. Yes. Shaga JM ni agukugeithitie tugithiaga Catholic akujirite show iko sawa geithiria DJ muno na mwire agie na kiumia kiega ni kugeithitio ni Bishop Samuel Matheri kuma kanitha-ini wa Overcomers Evangelistic Ministry kuria Kayole akujirite Praise God Evangelist geithia DJ Covenant tura we murathime amen na ingi nyingi namba yako tuthie tugikaga uguo. Very true. Namba yako ya thimu ni 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062. Asante sana Pastor Ibu. Asante. Tungikona kamweke kange nitugagwita twarahure gikurino. Asante sana. In the meantime ri tuma tware break na rwimbo rwa Catholic. Uninyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji Bwana, unioshe nitakase niwe mweupe kabisa. Nyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji Bwana, unioshe nitakase niwe mweupe kabisa. Natamani nije kwako natamani nije kwako unioshe nitakase niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi mimi ni mwenye dhambi unioshe nitakase niwe mweupe kabisa. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mr. Donga, nekekege toma ondo igithie na mawega company. Gutakiri andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, kekege toma ondo igithie na mawega. Ithua kirigio tucenjagia kombori magatuika komborithania. Na broti icire, ciena taito mwe ya matha taito kana. O broti. Na taito. O broti. Na taito. O broti. Na taito. Na riu twina migonda ya 2,200, 2,300, 2,500 guthii uguo nginya mita. Na tondu hare hena itingi cia kuirigai ndwarai ngagure cia kuiriga broti yakwa. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungaponelea tu. Guys, wait. Bei ya lea premium, si complicated.
Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku ĩkĩra *860*280# no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho mũno ũmũthĩ korwo nĩ kalenda ya kanitha tũrarũmĩrĩra tũngĩrakũngũĩra kiumia kĩa 24 kĩa mwaka no nĩ ũndũ wa kũhe mũtharaba gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo tũgĩtũgĩria mũtharaba na kuga gũtũgĩria mũtharaba nĩ kuga atĩ mũtharaba nĩguo wakorirwo ũgĩkuo nĩ Kristo na nĩkĩo mũthĩ tũrakũngũĩra igongona rĩrĩa mitha gũkũ ciraini-inĩ ĩno ya gũkũ Ndũndũri ĩrĩa ĩkoretwo nĩyo ĩnyitĩte ũgeni kanitha wa Charles Rwanga gũkũ Ndũndũri na twakorwo twarĩkia gũthiĩ itĩya rĩa njĩra ya mũtharaba itithio nĩ 14 iria Kristo agereire na nĩkĩo tũrĩ gũkũ no tondũ ndĩna mũikaria wa gũkũ hino njĩre ciraini ĩno ĩtagwo atĩa na nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo mũkĩmĩambĩrĩria? Niĩ njĩtagwo Catechist Andrew wa Rwĩmbo wa Kĩhara na niĩ mũikaria wa ciraini ĩno ya Our Lady of Assumption. Ciraini ĩno yambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri wa Baba Mũtheru Kenya mahinda macio 1998 etagwo Giovanni Tonusi. Nĩ yambĩrĩirio na muoroto wa gwethera andũ handũ hega andũ mangĩũka nĩ ũndũ wa kuga mahoya recollection na gũthoma maũndũ megiĩ kĩrĩra gĩa kanitha wa Katholiki. Nĩ tũrĩ na facilities gũkũ nĩ ũndũ wa ageni, tũrĩ na guest house, nĩ tũrĩ na hostels na nĩ tũrĩ na nyũmba ya gũthomithĩria nĩyo pastoral center. Rĩtwa rĩakwa namba ya gũkũ ya thimũ nĩ 0724 246 335. 0724 246 335. Nĩ wangungia wara gũkorwo ukiuga namba ya thimũ na tutegũte mahinda ma gũkorwo tũgĩũka gũkũ nĩ atĩ tũrarĩkĩrĩria njĩra ĩno ya mũtharaba na gũtũgĩria mũtharaba na mĩtharaba ĩkoragwo mĩtharaba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mũtharaba ũrĩa wakorirwo ũkĩamba Kristo ucio nĩguo mũtharaba wa ũhonokio na nĩ harĩ mĩtharaba ĩngĩ ĩrĩ ũmwe wambire mũici mwena wa ũrĩo na mũici mwena wa ũmotho. Mũici ũmwe agĩkua ngoro na koguo mũtharaba ũcio nĩ ũrĩa wa gũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo na mwĩhoko wa gũkua mũtharaba nginyagia mũico. Tũgatĩya mũtharaba tũgakumia mũtharaba mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ wa St Charles Rwanga. Kanitha ũyũ ndĩrona ta wĩ gũkũ ciraini-inĩ ĩno. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩhanda mĩtĩ ĩno
migemu na andu ni mokaga guku guthie njira ya mutharaba niguo gutugiria mutharaba wa mbere hamarito ni Charles Wang'ombe wa Gicigo parish coordinator guku Ndunduri na gikaro giki turi ni Our Lady of Assumption na ni kuria tukaga mahoya njira ya mutharaba na ni tuhuthagira makanitha maria mothe maririe no kuma Subukia na Nakuru 30 kilometers from here kuma guku na ni mokaga ni undu wa kuhoya magakoma guku na magathi na mbere maundu maria mangi hamwe no guo ni turi na cukuru witu mwega wa St. Cecilia Community Learning Center uria tugaga ni makiria ya cukuru tunukoragwo na kothi cia aria matahota guthi secondary kothi cia andu nini plumbing carpentry joinery tailoring na wira wa kuruga na marike tukamahe indo cia kwanjĩrĩria wĩra nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkuĩra etĩkia othe mũtharaba na tũtigote mahinda ndenda tume haha gũkũ nĩ ciraini ĩno ya Our Lady of Assumption gũkũ nĩ Ndũndũri na tũingĩre kanitha ĩrĩ o haha ũguo tondũ nĩ ndĩrona Father Onesimus atwetereire nĩguo tũingĩre igongona-inĩ rĩa mitha na koguo arĩa angĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩ atĩ kanitha nĩ St. Charles Lwanga gũkũ nĩ ciraini ya Ndũndũri kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra igongona rĩa mitha na rĩu tũtegũte mahinda reke njuge tuingire imwe kwa imwe nginyagia igongona-inĩ itheru na ikaru rĩa mitha tũgĩtũgĩria mutharaba muthenya wa ũmũthĩ Oye
na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. 14 mweri wa Septemba nĩ thigũkũ ya gĩtĩo kĩa mũtharaba mũtheru. Ndĩrakwamũkĩra we ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩguo tũnyitanĩre na Kristiano agũkũ tũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mahoya shrine itũ ya gũkũ Ndũndũri. Ona makĩria ngakwamũkĩra we ũtanahota gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi mwanya, na ũngĩkorwo na rĩngĩ nĩ mwĩrĩ ũkũhinyĩrĩirie, thaa ici nĩ tũrakũririkana na tũkahoya hamwe nawe thigũkũ-inĩ ĩno ya mũtharaba. Oro ũguo mũranyitanĩra na Kristo thĩinĩ wa mathĩnio make, mũnyitanĩre nake nĩ ũndũ wa ũhotani, amũhe ũhoni. Nĩ ũndũ wa ironda ciake ona irema citũ nĩ irahonio. Nĩguo tũtuĩke agĩrĩru a kũnyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ itheru, tũhere mawĩhia maitũ na tũrie Ngai atũrekere. Nĩngũmbũrĩra Ngai kĩhoti yothe Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, atuohere mawĩhia maitũ, na mũico-inĩ akareka tuone ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Let's go.
Nĩ tũhoe. We Ngai wendire mwana waku wa mũmwe atangiũrwo igũrũ rĩa mũtharaba nĩguo ahonokie andũ. Ĩtĩkĩra nĩ twakũhoya atĩ ithuĩ arĩa tũmenyete ũhoro mũnene wa ũkũũri wa andũ tũrĩ gũkũ thĩ tũkaheo ũtugi wa gĩkeno gĩa ũkũũri ũyũ matu-inĩ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Hey,
Uthoma kuma ibuku rĩa Ndari. Mĩthenya ĩyo ngoro cia andũ acio igĩthethũka mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo. Nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia Ngai ona Musa. Makiuga atĩrĩ, mwatũrutire Misiri, tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩ, gũkũ gũtirĩ irio na gũtirĩ maĩ. Rĩu ngoro citũ nĩ inyikĩte mũgate ũyũ ũtarĩ kĩene. Nake Mwathani akĩrehithĩria andũ acio nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki, nacio ikĩmarũma, nao andũ aingĩ a Isiraeli magĩkua. Andũ acio magĩgĩthiĩ kwĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie nĩ ũndũ nĩtũcambĩtie Mwathani, onawe tũgagũcambia. Hoya Mwathani nĩgetha atũthengerie nyamũ ici cia thĩ. Nake Musa akĩmahoera. Nake Mwathani agĩkĩra Musa atĩrĩ, wĩthondekere nyamũ ya thĩ ĩkũhenia ta mwaki, ũmĩkĩre igũrũ rĩa mũtĩ wa kĩbebero. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrũmĩtwo amĩrora akahonoka. Musa agĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, akĩmĩkĩra mũtĩ-inĩ wa kĩbebero igũrũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ĩyo ya thĩ yarũma mũndũ ona ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango-rĩ, akahonoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo tũramĩona Thaburi 78. Icokia, Mwathani nĩwe ũhonokio witũ. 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 Rendo witũ, atigai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa. Inamĩrĩriai matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria. Matumũra kanua njarie na ngerekano, itũrũre thimo cia maũndũ matene. Mwathani nĩwe ũhonokio witũ. Mwathani nĩwe ũhonokio witũ. Rĩrĩa mũragũri hĩndĩ ĩyo magacoka kũmũrĩrĩria, magakĩũndũka magĩcoka kũrongoria Mũrungu na kĩyo. Na makaririkana atĩ Ngai nĩwe ndũmba yao ya ihiga. Magakĩririkana atĩ Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo nĩwe ũmakori. Mwathani nĩwe ũhonokio witũ. Mwathani nĩwe ũhonokio witũ. Nĩ kũgathima mamũgathimagĩra Ngai.
kumuhenia mamwe nagĩa nacio igũtuĩka ngoro ciao itiakindĩirie harĩ we na ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩake matiarĩ a kwĩhokeka. Mwathani nĩ kĩhonokia witũ, Mwathani nĩ kĩhonokia witũ. Na kĩrĩ andũ a ũrĩa wa matha maingĩ nĩ kũhumbĩra humbagĩra waganu wao akarega kumanina heni ikaingĩheririe marakara make akaga kwarahũra maroro make. Mwathani nĩ kĩhonokia witũ, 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 Mwathani nĩ kĩhonokia witũ. Nakĩo gĩthomo kĩa igĩrĩ tũrakĩona kuma Afilipi 2:6 tũkinyie 11. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Filipi. Kristo Yesu werĩ ona aikarĩte ahanaine na Ngai ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Yesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ithuĩ nĩtũgũtĩĩa we Kristo na nĩtũgũgũkumia tondũ nĩũkũrĩte thĩ na mũtharaba waku mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũthoma injiri theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Johni.
Hedeo Yesu akera Nikodemo gutire mundu uria bata iguru tiga uria waikorokire akiuma iguru niwe muru wa mundu uria uturaga iguru na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru weru-ini noguo muru wa mundu ena bata ahaicio iguru nigetha mundu o wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene theinie wake amu Ngai tondu wa uria endete kiriri gia guku thi niarutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene. Ijiri theru ya Mwathani agendi a mwihoko hamwe mahoya-ine umuthi thiguku ya mwanya muno ya gitio kia mutharaba mutheru mutharaba wa Yesu Kristo na niki kiratuma tukungwire muthenya wa umuthi mweri 14 ni tondu mweri 14 mweri wa kenda mwaka wa 320 Elena ari nyina wa muthamaki wa Roma wetagwo Constantino ni athiete Jerusalem rugendo rwa witikia na ari kuu muthenya ta umuthi niguo gicunje kia muti uria Yesu akuire niguo athiambo kionekire igicoka gicunje kiu gikigwo theinie wa kanitha iria twetaga Holy Sepulchre ikoragwo kuu Roma na kiamurwo mwaka muthenya ta umuthi mwaka wa 325 theinie wa kirera gitu kia nginyanirio tugathie na mbere kuririkana gitio giki kia mutharaba mutheru tondu nituraririkana theinie wa kirikaniro shaitani ni ahotanite hari muti riria Adam na Hawa mareire maciaro ma muti makanitio na riu ni undu wa Ngai gutwenda o mutiine ucio riu handu ha gikuo niho muoyo ukuoneka koguo gitio kia mutharaba mutheru ni hindi ya kuririkana giti kiria muthamaki witu aikareire ni hindi ya kuririkana arutari iria mwathani witu erutire agituika igongona ni hindi ya kuoya gikombe gitu kia uhotani tondu mutharaba ni ruri rwa uhotani uria Ngai atwendete rwendo rutari muthia ona Yesu mwenyewe agatariria theinie wa injiri ya muthenya wa umuthi akiririkania Nikodemo uria Musa ria Israeli mare weru-ini magikinya kunegena na gutetia Ngai wao riria matumeirwo nyoka cia marumaga magakua Musa agithaitha Ngai na niguerirwo athondeke nyamu ya henagia nyoka ya gicango acoke amiciurie mute iguru mundu arumwo ni nyokeo akarora nyamu ya gicango akahona akahonoka Yesu Kristo akorania wari urathi
uria onake ari muru wa mundu akiruta igongona riake ni akambatĩrio mũtĩ igũrũ. Na ithuĩ twamucũthĩrĩria tuona rwendo rũu ũrĩa ruhana, tuona ũrĩa Ngai atwendete, tukahonoka. Nĩ mũthenya wa mwanya mũno tukiririkana ũhonokio witũ ũrĩa wahanikire mũtharaba-inĩ. Akristiano agatoreki twambagĩrĩria mahoya maitũ tukauga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, ona ithuĩ tugecora rũri rwa mũtharaba. Akristo hau kĩambĩrĩria biũ mecoraga rũri haha thithi. O ũrĩa gwathiaga gĩtĩo gĩkĩ gĩtheremaga nĩguo twanjĩrĩirie gwĩka rũri rwa mũtharaba rũnene, tukahutia kĩongo kuga atĩ nĩtwanengera Ngai meciria maitũ, tukahutia gĩthũri kĩrĩa arĩ kuo gĩtĩ kũrĩa kiumaga maũndũ marĩa twĩriragĩria kuga na merirĩria maitũ, tukamanengera Ngai. Ona ningĩ moko maitũ tukĩhutia, tukĩonania nginya hinya witũ na mawĩra maitũ mothe, tukamarathimithia na rũri rũu rwa mũtharaba. Yesu aratuonia atĩa? Atĩ mũtharaba ũrĩa warĩ rũri rwa gĩkuũ, mũtharaba ũrĩa warĩ rũri rwa thoni nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ambagwo atĩa atuĩrwo cira no nginya akue. Ndakuaga mũtharaba ũrĩa ithuĩ tũreciria mũtharaba ũrĩa ũhana. Mũtĩ ũcio ũrorete igũrũ wakoragwo ũhandĩtwo harĩa andũ mathiaga kũherithĩrio na kũragĩrwo. No mũtĩ ũrĩa wa gũkĩgama nĩguo wetagwo patiboro, mũndũ ũcio nĩguo akuaga. Ũkorũra taũni, ũkahetũkĩra taũni, andũ othe magakuona, ũgakorwo na thoni nyingĩ mũno, tondũ nĩmamenyaga wathiĩ gũkua na nĩwĩkĩte ũũru. Rũri rũu rwarĩ rwa gĩkuũ na rwa thoni, Kristo akĩruoya, akĩrũgarũra, na ũmũthĩ rũgakorwo rũrĩ rũri rwa ũhonokio. Ũguo nĩguo ekaga aingĩra mũtũrĩre-inĩ witũ wa o mũthenya o mũthenya. Ũguo nĩguo ekaga aingĩra meciria-inĩ maitũ marĩa tũmũneaga na njĩra ya rũri rwa mũtharaba. Ũguo nĩguo ekaga aingĩra ngoro-inĩ citũ. Ũguo nĩguo ekaga aingĩra mawĩra-inĩ maitũ, hinya-inĩ witũ, macio mothe nĩamagarũraga magatuĩka rũri rwa ũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana mũtharaba mũtheru, nĩtũraririkana ona ithuĩ mĩtharaba ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkua. Nĩtũraririkana irema iria twĩ nacio ngoro-inĩ thĩiniĩ na rĩngĩ ona mwĩrĩ. Rĩngĩ nĩ kĩrema kĩa mũciĩ waku, kĩa ũhiki waku, nĩ kĩrema gĩa gũkorwo ona nĩ ũkunyanĩirwo nĩ andũ angĩ mwanarĩanĩra nao, nĩ kĩrema gĩa thĩna, nĩ kĩrema kĩa mũrimũ, nĩ kĩrema o gĩothe kĩrĩa ũraigua biũ ũroneka ta ũhotetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraririkana tũtirĩ aiki. We are never alone. Tukamenya atĩ kũrĩhetũkĩra harĩ mũtharaba na kũhetũkĩra harĩ wĩtĩkia witũ thĩiniĩ wa Yesu ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, macio no magarũrũke macio mothe. Irema icio nĩ ikũgarũrũka na ituĩke ũhotani. Ona nĩguo tũngĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ na thĩna mũnene kahinda-inĩ gaka, mũndũ ũrĩa rĩngĩ nĩ mũrwaru arĩ wondi na nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ aratuona kahinda-inĩ gaka, nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Kristo, onawe nĩ ũkwamũkĩra ũhonio, nĩ ũkũnengerwo ũtoria. Tũrĩa mũthure Peter atwĩraga akĩandĩka marũa make marĩa ma mbere kĩongo gĩa kerĩ mũhari wa 24 atĩ nĩ ũndũ wa irema ciake ona ithuĩ nĩ tũhonetio. Rĩrĩa twacũthĩrĩria mũtharaba nĩ tuonaga ũrĩ na mĩtĩ ĩno ĩrĩ, mũtĩ ũcio ũrũgamĩte na mũtĩ ũcio ũkĩgamĩte. Kĩndũ kĩa mbere, mũtĩ ũcio ũrũgamĩte nĩ rũri rwa ngwatanĩro itũ na Ngai. Gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ nĩ gĩatũreheire njĩra ĩngĩ njerũ ya gũikarania na Ngai. Nĩ ũndũ wa igongona rĩu Ngai agĩtuĩka baba. No tũhote nginya kũmũnania tũkamwĩta Abba, na nĩ kuga ndadi. Iyo nĩyo njĩra ĩrĩa njerũ Kristo atũreheire nĩ ũndũ wa gũkua mũtharaba-inĩ, tũkĩgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Naguo mũtĩ ũcio ũngĩ ũkĩgamĩte nĩ ngwatanĩro njerũ gatagatĩ-inĩ gaitũ.
Kristo ni atunyitithanirie tunyitithanĩtio rĩu nĩ thakame no nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũtheru kĩrĩa tũheire tũgatuĩka kanitha wa Kristo nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ mũthenya ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ona ithuĩ gũkindĩra na kwerũhia wĩtĩkia witũ kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai tuthiĩ na mbere gũkorwo na ngwatanĩro nũmu na Ngai na twĩna mĩri thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ atĩ Ngai mbere maya mangĩ mothe marũmĩrĩre coke tũririkane gũikarania wega tũrĩ hamwe tũmũkumie Yesu Kristo. Rekei tũrũgame na tumbũre wĩtĩkia witũ wa Kristiano Agatoreki. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe Mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga na Mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciare nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ Ngai kuma kwa Ngai ũtheri kuma ũtheri Ngai nginyu kuma Ngai nginyu mũciare ũtarĩ mũmbe wa mũgĩrĩ ũmwe na Ithe wombithirie indo ciothe na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ na nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ nĩagĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ ambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana agĩtandiũrwo na agĩthikwo na yarĩũkire mũthĩ wa ithatũ woigana maandĩko nĩambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa Ithe na nĩagacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa marĩ muoyo na arĩa akuũ na ũnene wake ndũgathira ona muoyo mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana ũrĩa ũtĩagwo hamwe na Ithe na Mwana na ũgocanagĩrio na waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru gatoreki na yarekio nĩ ngumbũra ũbatithio ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia njeterera iriũka rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Kei tũthaithe Ngai na njĩra ya mahoya ma kĩrĩndĩ tũhoe nĩgetha andũ othe mahote kuona ũkeni wa ũhonokia mũtharaba-inĩ wa Yesu Kristo tukiuga ithuothe atĩrĩ Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mahoya mangĩ. Ihoya nĩ ũndũ wa kanitha. Nĩtũhoe nĩ ũndũ wa kanitha na atongoria ayo na mũingĩ wa etĩkia nĩgetha tũrĩ na ũrũmwe thĩinĩ wa Yesu Kristo tũhotage kuonania rũri rwa mũtharaba rũrĩa twanyitire hĩndĩ ya ũbatithio. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ihoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Nĩtũhoere bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha na hinya wa thakame ya Kristo ĩrĩa aitire mũtharaba-inĩ bũrũri witũ ũtuĩke na ũheane thayũ ũhoni na ũrũmwe harĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Nĩtũhoe nĩ ũndũ wa mĩciĩ rĩrĩa ta kanitha nini ĩhote kuonania rwendo ũiguanĩri na nĩtũhoe na tũhote gũteithania gũkua mũtharaba wa Yesu Kristo
tuhoere aciari niguo mateithĩrĩrie ciana ciao kumenya na kũrũmĩrĩra maritana mao. Mwathani ũtũigue. Ihoya kũrĩ arwaru. Nĩtũhoere arwaru othe thĩinĩ wa mathibitarĩ mwanya mwanya ona arĩa marĩ mĩciĩ nĩguo magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo, mahote gũtega na gũtarania maruo mao na maruo marĩa Yesu athiĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio wa mĩoyo. Na ningĩ tũhoere arĩa marĩ na mathĩna mwanya mwanya, Kristo mũriũku amahingĩrie wendi wao. Mwathani ũtũigue. We Mwathani amũkĩra mahoya ma etĩkia aku, ona tũkĩhoera arĩa matũtongoretie thĩinĩ wa rũgendo rwa gũcoka kũrĩ we. Ũmũthĩ tũkĩririkana Godfrey, na nĩguo ũteithio ũrĩa ithuothe tũbataire, ũrĩa mũrũguo atũnengerire na njĩra ya mũtharaba ũhinge, na twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tumukumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa arĩa maratwĩrorera twĩ mũciĩ, twatwarana nao thĩinĩ wa mitha ĩno, nĩ ũndũ wa sadaka. Pay bill number ni 400,222. Account number ni 579,907 sadaka. Na Gĩkũyũ pay bill number ni 4,222. Account number ni 5,7,9,7 sadaka. Tumukumia Yesu Kristo.
Hey,
yani andå aitå nä getha igongona rä akwa na rä anyu rä amå nä Ngai ithe kä hoti othe we mwathani nä twakå hoya igongona rä rä tå ragå tegera rä therie mathahu maitå mothe o å rä a reheririe thahu wa thä yothe igå rå rä aruta rä a må tharaba twakå hoya å guo nä å ndå wa Kristo na mwathani witå mwathani aroikara na inyuä ambatiani ngoro cianyu tå cokie ngatho kå rä mwathani Ngai witå itherå nä wega na nä kä hoto na å ndå mwagä rä ru å teithagia å honokia tå kå gathage hingo ciothe na kå ndå guothe we mwathani ithe må theru Ngai kä hoti othe na wa mä ndä å rä a wahingirie å honokia wa andå må tä-inä wa må tharaba nĩguo harĩa gĩkuũ kĩoimire ũtũũro umage onaho nĩgetha ũrĩa wahotanire na mũtĩ ahotwo ona mũtĩ nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ tondũ wake araika nĩ makumagia ũkaru waku araika athani makaũtĩa araika a hinya makainaina ikenero na mbũtũ cia ikenero ona akeni a serafi me hamwe nĩ magũkũngũagĩra na gĩkeno nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre ona kayũ gaitũ getunanĩre hamwe na kao tumbũre na wĩnyihia tũkiugaga Uri mutheru we mwathani na kiria giothe kiumbe niwe nigigukumia na kihoto tondu thiini wa mwana waku mwathani witu Yesu Kristo na hinya na uteithio wa muo mutheru ni uturagia no kagirithia indo ciothe na ndutigaga gwita kirindi kigomane hariwe niguo kuma irathiro nginya ithuiro rĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru kwa ũguo nĩ tũgũthaitha mwathani na wĩnyihia nĩguo matega maya twakũrehere magĩrithio wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya muo mũtheru o ũcio nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩoire mũgate na acokia ngatho agĩkũgoca akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga oyani na mũũre inyuĩ othe amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu mwĩrĩ waku tũrĩe Yesu Yesu
Oguo marikia kuria nioire gikombe na acokia ngatho agikugoca agikinengera arumiriri ake akiuga oyani na mumenye inyue othe amu giki ni gikombe gia thakame yakwa ya kirikaniro kieru na kia mindi na mindi regaitwo ni undu wanyu na wa andu aingi ni undu wa rehera ria mawihia ikagai uguo ni undu wa kundirikanaga na thakame yaku tunyue Yesu Yesu na thakame yaku tunyue Yesu Yesu rekei twanire horo munene wa witikia witu none ohito ya witikia witu Kristo nyakwire Kristo nyanyokire Kristo nyamamare Kristo nyakwire Kristo nyanyokire Kristo nyamamare wa uguo mwathani tukiririkana itandiuro ria uhonokia ria mwana ucio waku ondu umwe na iriuka na ria mbata riake ria kwigania ikenero ningi ona tugieterera gucoka gwake ringi o tugicokagia ngatho tugugutegera igongona riri muoyo na ritheru rora nituguthaitha itega ria kanitha yaku na wakurana igongona riria wetikirire kuhakagwo nario itikira ati ithua ria tukuhunio ni mwiri na thakame ya mwana waku tuiyuritwo ni muo mutheru tukorwo turi mwiri umwe na ngoro imwe theinie wa Kristo we mwene rotutua itega riagiriru hariwe hingo ciothe niguo tuhote kunyita igai hamwe na amura yaku mbere na Maria mukeni na thingi na muciari wa Ngai muthure Josephu muthuri wa thingi iyo ningi na akenia rekio aku na orage akumie hamwe na Karori Rwanga muikaria witu na theru othe twihokete uthaithaniriri wao wa hingo ciothe kuriwe igongona riri ria uiguithania ni tuguthaitha mwathani riumithie thayo na honokia kundu guothe gwa thi itikira kurubia kanitha yaku ng'endi thi thiini wa witikia na ruwendano o hamwe na ndungata yaku baba itu mutheru Leo muthikabu itu Joseph na thikabu othe na abatire a thi othe na kirindi kiria watumire gituike giaku thikiriria na tha mahoya ma mucii uyu waku uria wendire uikare hariwe cokaniriria hariwe ciana ciaku ciothe kuria guothe inyagarurukite weithe mukiririria na muiguitha amukira we mwene tha ario na aria ithe witu aria makuite magukenetie unene-ine waku kuria twetagirira ona ithue kuiyurwo ni ukumio waku twi hamwe nao mindi na mindi ni undu wa Kristo mwathani witu uria ni undu wake uheaga thi mawega mothe ni undu wake na hamwe nake na thiini wake we Ngai the kihoti othe ni ukumagio na ukumio wothe muri na muoyo mutheru magana-ine mothe ma miaka Uteke
tũrĩ hamwe tũkĩruta gĩtĩo gitũ kĩa mũtharaba nĩ tũraririkana atĩ Kristo nĩ atũnyitithanirie na Ngai, Ngai agĩtuĩka baba witũ na agĩcoka agĩtũnyitithania ithuothe tũgĩtuĩka ciana cia ithe ũmwe. Nĩkĩo tũkũhoya na ciugo iria we atũrutire tũkiugaga: Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, mũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Mũtũhe ũmũthĩ irio ici cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru. tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani kuma maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na ũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona ũkũrio, mĩĩrĩ na mĩĩrĩ. Mwathani witũ Yesu Kristo, we nĩ werire rekio yaku atĩ nĩ ũkũmatigĩra thayũ na nĩ ũkũmahe thayũ waku. Ndũkarore mawĩhia maitũ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre gũtũiguithania ithuothe ona gũtũcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Geithaniani na ngeithi cia thayũ. Gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio cia Mwathani ona igatũrũme ka Ngai onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. Mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
Kristo we mwetelegile Yocha utoro watene Yocha utoro watene natene Kristo we mwetelegile Yocha utoro watene Yocha utoro watene natene
nĩ tũhoe. Thutha wa kũhũnio nĩ irio ciaku theru, nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie we Mwathani Yesu Kristo, atĩ arĩa wakũrire na mũtĩ wa mũtharaba wa ũgima ũmatongorie makinye ũkumio-inĩ wa kũriũka. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũgũikara thĩ. Nĩ ngatho mũno batha. Harĩ andũ aingĩ mũno maranjĩra ngũgeithie no mbũthi ngwamba gũtambũra. Andũ arĩa othe makoragwo magĩtwarana na ithuĩ ng'enda-inĩ, ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ mũno matwarana na ithuĩ mũtambo-inĩ wa YouTube na ngĩthoma arĩa mekũhota gũthomeka tondũ nĩ magana na magana. Gũkinyĩria rĩu mitha ĩno twĩroreirwo nĩ andũ makĩria ma 884. Samuel Mwangi ekũrĩa Pipeline Bakasi, thengio mũno. Kahiga Frank Boy, thengio mũno. Samuel akatũma message ĩngĩ. John Ithuo, thengio mũno. Kariuki Gladys akauga nĩ thengio mũno, nĩ aririkana egũkũ kwao mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mase Wahome akauga my home parish, thengio mũno. Priscilla Wangeci, Ngai akũrathime mũno, na akauga kwaya nĩ moina wega mũno. Pere wa Gakai akauga nĩ akena mũno nĩ kuona mamu wao akĩina kwaya. Rosemary Wacera Mwangi akauga nĩ home parish yake. Tabitha harĩ na ũngĩ wa njĩra nĩ ona kamwana gake ka grade 7 nĩ haha retwo Tabe Maina, njĩra nĩ ona kamwana gake ke grade 7 cukuru-inĩ ũyũ. Na tũgathiĩ na mbere nacio othe. Mĩrĩ Nyambura, Ethĩ Ndĩgua, ũngĩ ũratwĩrorere California retwo John Rerai, hena Ani Mwangi akauga tuned kathĩkĩragwo o rĩngĩ. Acio othe nĩ arĩa maratwarana na ithuĩ mũtambo-inĩ wa YouTube mitha ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, twatandamũrĩrwo megiĩ mũtharaba na gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩhe mũtharaba gĩtĩo. CDM Kĩratũ akauga ngoro yake ũmũthĩ gũkũ, akauga gũkũ nĩkuo akuithirio mũtharaba wake. Ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngoro yake, anjĩra atĩ gũkũ nĩkuo abatithĩirio, koguo gũkũ nĩkuo arakuona wega. CDM thengio mũno. Karanja wa Golf ekũrĩa Mĩgaa akanjĩra ngeithie Judy Gĩtamaiyũ. Kevin Kamau akanjĩra ũcio nĩwe ũkũnjĩrĩte nĩona mamu wao nauga atũirie mũrũri atĩ waina thaburi wega kĩmwana gĩaku gĩakena. Tabe Maina nĩwe ũkugĩte nĩ arona kĩmwana gĩake kĩ grade 7 gũkũ. Rosa Kariuki nake ainaga kwaya kũrĩa Mũthũre, augire athomire mitha ya mbere acoka oka kwĩrorera mitha ya Inoro ya Gĩkunga, thengio mũno Rosa wa Kariuki. Alois Kĩrĩka njĩra ekũrĩa Kanunga Kiambu, anjĩra batha nĩ wahunjia wega mũno, nĩ ataũkĩrwo atĩ wahunjia tũma ecirie ta twĩ njĩra ya mũtharaba hĩndĩ ya Easter. Chiko wa Gakere arauga aratwĩrorera kuma Kiambu County, akauga mũgeithĩke a Kristo na kwaya mũrĩ ega biũ atĩ moina mitha atarĩ igua. Menya gũkũ twĩ Nyandarua, gũkũ nĩ diocese ya Nyahururu, koguo maũndũ marĩa me diocese ya Nairobi no mitha ya ũmũthĩ he mũndũ wa mĩgweta nginya na rĩtwa. Kagenyi wa marĩ arauga ndarĩ ona rĩngĩ mitha ĩgũkũ atĩ haonja ekũrĩa Charagita, auga nĩ akena mũno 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 mũno, na akauga ageithĩrio Mr. wa Ng'ombe Rufus na Mr. Guya niwe kwaya master, nĩ Goya niwe kwaya master. Emily Karũga nake akanjĩra nĩ ataũkĩrwo gĩtũmi kĩa mũtharaba ũrĩa mũtĩ ũrũgamĩte kuma thĩ nginya igũrũ na ũcio ũngĩ ũkĩgamĩte, akauga nĩ akenera mũno. Na akauga Margaret Njomo, happy birthday Margaret Njomo, wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnoo, atĩ ũgĩe na mũthenya mwega wa kũririkana gũciarwo gwaku. Simon Moya nake arauga ekũrĩa iria-inĩ Kagaa, akauga mamu wao kana akendekithĩria mamu wao kũhona kwa na ihenya etagwo Rucia wa Mbui, na agacoka akauga atĩ tata wa Njobi onake Kagaa ohone na ihenya. Acio nĩ arĩa akũrũ na arwaru arĩa makoragwo magĩtwarana na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe mitha-inĩ ya o mũthenya wa kiumia. Tũgakũngũĩra na tũkaririkana arĩa matanahota gũka na arĩa marakuua mũtharaba wao. Hote gũkorwo wĩ mũritũ mũno nĩ gũkorwo hihi wĩ thibitarĩ ũratwĩrorera wĩ wodi arĩa mekĩraga TV mitha-inĩ, magekĩra TV marĩ wodi ya thibitarĩ, gũtwarana na igongona rĩrĩ rĩa mitha.
nĩ harĩ aingĩ mũno manjũria kahe kau kara conduct kamenyire kũinithia rĩ na karainithia tondũ konekaga kĩinithia aciaria kwĩtagwo atĩa Brian Njuguna no wagũbundithirie kũinithia Wakamau kũnyitĩra gaka atĩ wĩtagwo atĩa Brian Njuguna ndabundithirio nĩ Wakamau conduct kuma 2024 nginya thaa ici ngwenda kũgeithia aciari akwa Lydia Wanjikũ na Elijah Ngoya harĩ kaũndũ kangĩ hihi we mwenyewe ũrebundithia ga kwaya kana no gũconduct kũhũra kĩnanda koguo rĩu no tũhũrĩre kĩnanda wega mũno andũ aingĩ nĩ mauga ũgeithĩke na wĩyũmĩrĩrie na ũthiĩ na mbere kũinithia nĩ ũkũgĩa na hinya mũnene mũno he angĩ matangĩhota kũrũgama ona haha ũngĩmera mageithanie nguonithie tera ũyũ ageithanie one ndangĩhota wĩ mwega wĩtagwo atĩa ndĩrona wĩna mbanji karĩ we ũrũgamĩrĩire cukuru ũyũ aca ndĩ mwarimũ wa ciana njĩtagwo Christine Wambui nduona to ũyũ ũngĩhota to ũyũ ũngĩremwo baba wĩ mwega Mr. Gikunga nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hamwe nawe mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ ngakorwo ndĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ wataũkĩrwo ũndũ wothe wĩgiĩ mũtharaba nĩ ndataũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũtharaba mũtharaba warĩ gĩconoko harĩ akristo tene tondũ wambaga aici no rĩu Kristo nĩ atuonietie akambwo mũtharaba igũrũ na ithuĩ tũkona ũhonokio ndĩrona ũkĩra kũgeithia mũndũ nĩ ngĩendaga kũgeithia family yakwa Nairobi ngeithie Maina ngeithie Paulo ngeithie Elisa ngeithie Nancy ngeithie Monica me Nairobi ona arata akwa aingĩ me kũrĩa Armed Forces KDF nĩ ngĩenda kũmageithia na ndĩmere nĩ mageithio nĩ General Maina tondũ ndĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa gitũ gĩa kanitha gitũ ĩno ĩtagwo St. Charles Rwanga no mere ũmũthĩ nĩwe ũkuĩte mũtharaba na ndĩmere ũmũthĩ nĩ nguĩte mũtharaba nao mataũkĩrwo nĩ gũkua mũtharaba na njĩra ĩrĩkũ nĩguo ingĩmegithĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke tuone kana mwanake wĩ haha nake we nĩoĩ maũndũ ma mũtharaba wĩ mwega ndĩ mwega mũno njĩtagwo Samuel Gĩcaga wa Kamotho na ũtaũku wakwa wa mũtharaba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩna mĩtĩ ĩrĩ mũtĩ ũrĩa ũrũgamĩte ũratũririkania ngwatanĩro itũ na Ngai no ũyũ ũkĩgamĩte ũgatũririkania ngwatanĩro itũ na andũ arĩa tũikaranagia nao na nĩkĩo ithuĩ ta akristo a kanitha ũyũ wa Ndũndũri St. Charles Rwanga nĩ tuoete mũtharaba wa andũ arĩa tũikaranagia nao na njĩra nditũ mũno na twĩna cukuru mwega mũno ciana ici mũrona gũkũ tũmathomithagia cukuru-inĩ wa St. Cecilia Community Learning Center na igũrũ rĩa maũndũ mau no tũteithagĩrĩria ciana iria citehotete cia kuma matũũra-inĩ maitũ tũkamahe kothi cia moko nĩcio gũtuma kũruga gwaka na mbaũ gwaka na mahiga na plumbing na maũndũ maingĩ mũno rĩu nĩ ndaigua ndahutio mũno nĩ mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ na twaririkanio mũtharaba ũcio tũkuĩte wa andũ arĩa tũikaranagia naguo thiĩ na mbere na kũkuona ngũrie kĩũria kĩmwe tuma cira-inĩ he gĩtithio kĩmwe kĩa njĩra ya mũtharaba he gĩtithio gĩa 16 rĩrĩa batha ũyũ katekist ekũ nĩ kũrĩ gĩtithio gĩa 16 kana rĩu nĩ njũĩ nĩ kĩrĩkũ Kristo agĩkua kũgua kwa mũtharaba-inĩ nĩ thengio mũno nĩ atĩ kanitha-inĩ ũyũ tũrĩ na kanitha kana tũrĩ na cira-inĩ kũrĩa ũngĩenda gũkorwo gũka kũhoya kwĩnyihia na gũkuhĩrĩria Ngai kũhandĩtwo mĩtĩ mĩega ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩra njĩra ya mũtharaba itithio ciothe 14 cia njĩra ya mũtharaba wĩ rungu rwa mĩtĩ ya ũndũire ũkĩmĩtaũkagwo tuma kuo twakora kwĩ mũtĩ ũtangĩkũra ũtanyitĩrĩire mũtĩ ũrĩa ũngĩ tuma kuo twakora itithio icio ciothe cia njĩra ya mũtharaba na twakora karũĩ karatherera wega ũngĩkorwo ũkĩnyua tũmaĩ ũhorerete handũ hahoreru na nĩkĩo coordinator haha wĩ mwega mwega mũno Bwana Gĩkunga mũtharaba waku ũkinyĩtie ha mũtharaba wakwa no ndĩrathiĩ naguo na mbere na nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩkia gũtaũkwo atĩ nĩ na njĩra ya mũtharaba tuonire ũhonokio na ngakena mũno nĩ tondũ ithuĩ ta Kristo wa Ndũndũri no tũthiĩte na mbere na gũkua mũtharaba witũ tũtiraigua kũũrengarenga tũkũkua nginya rĩa mbĩro ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa batha witũ Father Onesimus
gutubangira mibango ya gukoragwo na igongona ria mitha ria inoro rimwe kwa imwe tugacoka ario mubango ngi turacokia ngatho kwi Royal Media ni tondu ni mwatwitikirire tukoragwo tukimemerekia igongona ria mitha o Sunday kwambia thaa 3:30 nginya thaa 4 tugakena muno na tukaigua kunyiha na tukoiga atiriri utongoria wa Royal Media ungitwitikira no moke matucerere nigetha moke mone guku gikunga okaga ria mbere agoka ria keri na niturehoka ati ona ria gatatu na ria kana ri no eguka ni tondu ndunduri ithwe tuikaine na giving the best and we shall continue giving the best oguo bwana gikunga ukinyie ujumbe witu ati ona ria gatatu na ria kana no muke no giuka hindi wengi nduoke wiika utongoria ucio wa Royal Media magiuka mone kugukaga no tukene kanitha witu wa ndunduri niguo wena shrine yo eretwo ya Mary of Assumption na niturakena ni undu wayo ni tondu ni thia na mbere ria twacera kuo ni tuthia na mbere kurikira kiwitikia na ngenda gukuithia mutharaba wakwa hari kazini yakwa irutaga wira thiini wa Royal Media etagwo John Ndungu mumukinyerie ngeithi ciakwa ngageithia muthuri wakwa David Murigo ciana ciakwa Emily Wanjiko Stephen Gethenji na Ephraim Mwangi me Nairobi na ngacoka ndingiriganwo ni kuria ndutaga wira ni ndutaga wira thiini wa cukuru etagwo wa Gituamba ngenda kugeithia twana twa Gituamba na nditwire ati tuthome na hinya ni tondu muthi niguo ndamenya ati kiroto na giikara nikihingaga ndi grade 3 bwana gikunga ndarota ngituika mutangathi na ndigutangatha meri no ratangatha nginya gukira mutangathi Emily Karugame na Rosa maranjira ngeithia thungume haria ndimorie kana maraigua Gikuyu. Hi cousins, are you here Gikuyu? Are you catching Gikuyu? Ni andu me haria maranjira ati mamona matoranite na mitha na mona makina nginya nyimbo cia Gikuyu ni ati guku uguo waigua ni makuaga mutharaba wa andu aria matehotete rondo mwe na magakorwo magiteithiriria aria othe mbeu njithi marakorwo makienda guthoma kothi cia moko na mau maundu mothe nimo maratuma hihi muturire kana aikari aitura riri andu nduri magakorwo maiyukitie witikia na utwarithia wa na mbere tabarĩra itiganite guku kanitha-ini uyu wa Charles Rwanga na koguo ithuĩ tutina maundu mangĩ tũgwĩka twĩna mũhũri wakwa wa mbica wĩtagwo Mathenge no ũyũ ũmũrĩkĩte etagwo Kabiru thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ twakinya gũkũ na tuonania mitha ĩno ĩmwe kwa ĩmwe coordinator gũka no tũgũka rĩngĩ tondũ mũthenya wa kiumia tũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩa mitha kuma thaa 3 nginya thaa 5 na igongona rĩa mitha nĩ harĩa hothe tũngĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya bata nĩ watho na mĩtaratara ya ũtangathi na ya mitha kana ya igongona ĩkĩrũmĩrĩrwo na koguo wona twaheo rũtha rĩngĩ nĩ father in charge ithuĩ tũtikarĩa marĩgu no tũgacoka gũka gũkũ gũkorwo tũgĩtungata na gũtwarithia kana kũmemerekia igongona rĩa mitha ĩmwe kwa ĩmwe na koguo nginyagia mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tukinyitanira na akwaya othe akuria parish ya Kiambu tugakorwo thiini wa kanitha wa Mary Immaculate kuria kawaida tukanyitanira imwe kwa imwe hindi iyo nie kwenda gucokia mitambo kuri father niguo turathime na arikio guo aneane mitambo no thiini wa kanitha wa ACK kuria Kiambu Cathedral niguo nao tukorwo tukigua kigongona kiao gikieria muthenya wa umuthi handu-ini hakwa amemerekia atafariri a mitambo aria meguku na aria mari Nairobi ngai amurathime omothe tutiuma na ci kana ca mobi ni thengio muno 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 Kevin ngai akurathime ni undu wa kunyitirira mitambo nginya hau yakinya na nginyagia muthenya wa kiumia nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio muno mbere ya kirathimo ndacokia ngatho muno kuri Royal Media chairman wa Royal Media ngiuga Mr and Mrs Macharia thengio muno ni undu wa guturirikana na kunyitanira thiini wa hunjia aria mari studio na twakorwo nao guku muthenya wa umuthi ngacokia ngatho ni undu wa atongoria aitu othe local children and mothers who are watching us. Beauty, well-being. Thank you. Apigwe makofi.
na mundu wothe watwirorera ndiramwita thiini wa mucio witu wa mahoya wa Ndunduri na mweri 16 mweri wa 11 nitugakorwo na igongona inene muno ria family day na turamwita inyuothe tuke tukungwire mwago wa St. Cecilia maundu mega na makiria shiraini itu wa kanitha uyu witu wa Ndunduri twina facility ingiamukira makiria andu 350 koguo mungigoka muke na muikare guku ndacokia ngatho muno o nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũcio wa twĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ o Jumapili ningĩ thikĩrĩria Inoro Radio kuma thaa 3 na 20 nĩ tũrĩkũrehagĩra mũgambo wa Kristo kuma o gũkũ Ndunduri rekei tũrũgame nĩguo twamũkĩre kĩrathimo. Mwathani aroikara na inyuĩ Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru tũthiĩ na thayũ tũtungate Ngai oro ũndũ ũmwe na aruna aitũ igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka mũgĩe na kiumia kĩega. Waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke be my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town mugunda uyu ri utina